Radi. Eh? Danda kwera atire. Ngwendete uguta matharu. Ulienda mundu kinya kamutinangia tatu matharu turarianirio na kabisuri. Kaa hapa tu uko chonjo. Oguo niguo ngwendete. Ndikuthi uthi na wega. No aria. Uthi wega. Uthi wega. Yani ngino wairimu ne kowe muri we. Oh. Jesus. Yani te kowe muri we. Nendo ukira ndo Ko. Ese tingamu. Get serious. Kowe muri? Oh, sikana na u. Sikana na hau makothe. Tamakani no muri mo kusata kwan ungikorwa rogino ne mundu okin akina kuya. Nendo kowe muri? Akwa ni sitingamu. Tene sitingamu. Sitingamu gani? Ndito nendo. Unaona ko ba. Ina mali sitingamu yo? Makothe. Muthuri ndaigira hapa ya mutumia. Ndengekera mpagia mutumia ne kugate ku ndengekera mpagia mutumia ne kugate. Ndaigiraga. Tiga ona badi yako. Inote jovino. So ne sonda. Kai. Nino wairimu. Sonda ona no umbe. Kai. Yani nino wairimu is serious. Da kwani ndikutete no, please, no. Apotika kugira bugora ne. Ndakuwa terere ndathi kwa nyina gaseri. Ina gaseri ndo yana kana. Da aruga suru wa mugaga. Lu kana ge kapya. Aruga suru mugaga tu wake kithapio. Twanyua. Uyu no suru kana maringo. Mane maringo. That's what you tell me. Lumane maringo masuru suru kunyunya. Pombe nani au nini pombe? Nurikuta kunyunya nendo. No nyunya ga konyi no irimu. Kunyunya nendo. Ndakwa ndi munyukindo. Utambira tena no irimu. Wewe mutumia umutungate. Ni picha gani unaonyesha? Urajambithia niki? Urathukiria wira wakwa niki? Mutungate ni nako nengo ria ndikie ikombe.
sure no kumenya niko ni athie riu andu atumia re marakuona kana andu re marakuona ndothie kinya ndokothie fellowship ndothie nguthie makothi watuikie no kanitha ndakwati bharia bana no guthi no go go raringaringa riu mbera tere ni no elimu ucio ni raringaringa niguo kaukite riu ni mbisa iriku tukwa kumwonia ba ndothie gwe gutire mundu enda na huko ndani elimu nginyo thina guko thiini ukira tuthie ngai utaindo cia ngoja ya angane mwanjiro ni atia karibu sana tuko kwenda thina karibu ugeburuke kwani ravitukite na rurengero na kwina ndo na ugagetha ngino irimu kwa mamire nake ni atia riu ndaregua wega tindaregua wega arwarire ringi no irimu tiga ampotige kuthie vau vakuvi ni riri ugamwa vau ngwire riu ndici ni atia kwathie tondu tikwarae murwaru mbere na kinya na akoragwo kwina ndagitari shetani acindwe tamaka ndagitari na akora ndagitari guku gwatuika ndikambe kumukuviviria wa ni ambulance yagirwo thaino turaria uguo ngomani afutwe ngomani agusindwo mutungatiri andu aria mamwifukite ngai ndamaconoraga riu ni murimu uriku riu nona kira kiama kiene kwanerwo ndikamuvutie riu ana ndagitari ambira wana guku ni guka kuvuvirwe ati kuvuvirwe ati ndice ni ndu riu ana ngai nani na gukethia au riu tiakomaga lakini tikatueterera lakini nini sijui ni ugonjwa gani haki ngomama ucio ngomaga gusindwo mutungatiri na undu uria munene muno ni kuiga mbere ga ngai na mavoya ni gwikona kanero kwenda wa yukite kuvuvirwo guku kuothe ati kuvuvirwe ni wana maka ni undu ucio isi mutungatiri ndugatuike kwa kumakua ni mirimu ndigaruto tuike ya kuvoya niguo ngai etikire kumuonekanira ngai baba toka mbere yaku twaitha ngino irimu mbere yaku muthamaki mwega we ni wovonanagia ngai baba na ria othe magwitigirite ngai baba mandungi ndwana maconora toka mbere yaku ngai baba na iga muthamaki na iga mutungatiri wetu mbere yaku theruria mutumia wake ni arwarite ngai baba itikira kumuva vinya niguo ngai baba akorwe aina vinya kavinda gaka kama ruo na mathina mengi muthamaki mwema itikira kumuonekanira ngai baba thini wa ritwa Yesu Kristo ni twavoya na twetikia amen ya thaisi ni thank you muno itu ni kwa tugwetera ndagitari twangwiciria no ku ambulance yauka riu mutungatiri na maka kwa murimu uyu na embora gukwana nditura ai bai embora wana gutia na igwika embora embura kini undu uyu no makia muno tondu riri riu ngi undu gete ndikamuvutie ni wana bona muvutie ru kanero ingi no tuwika titia kumaka ni tukuretera dawa ko ikinya gukuria ra ni ne kona maka ni ndize ni riu nero tutikamukuvivirie ai we no me yakinya embora ndituraga gukuri we kwa ambulance yauka no guka ithiwe karagara na gutukane mwikari kona uri kwa kangu nyanga kuona ambulance yauka ne ona ni kwa nguka ni kwa nani ndo ruge tondu riwe ndo akethia ai wana embora ndituraga guku ino ni ngoma tu na ne gusindwa ni sindwa na yatheke ne soke gucio mitumite ne gucoka kuma itekumi sawa ni na wega ala wese ngai no kawega ngai endaga ndore ma ndiraga na ria engi ikabika taka ko kwina mathina mama ngi wega nitukuonana aya ngoma ni asindwe tu sindwe kabisa tuga makotha ni uri akiri njugaga nduri ukahenania ati wakagura ni murwaru pastor mugima sono kana wigu entoni yani wa gutuma mbena ni aya no elimu ngikugitera ndira kugitera tondu indui ndiki waku na ni kwa kitu gani you can imagine ati nirako you mind akini yours kwisa maneno we ati ndu nyambe yeti we ngora Mungu vingira huko jioni tutaongea hii maneno yote
ati ubiki ndio yodonge lelia dali nekwa bikira nikale no dio gakome turaraga barabara turi akanju inga no koma nikanjikarire gukira turia tungi tuothe hakia ngaitinda rĩũga rĩ ũguo umuthi nditũma nginya gũkĩra mandĩgi ũkĩramo kũihũire ndũĩ kwanza kushikwa nayo vile vigoragwo naku inaku aca umuthi ma kĩrimũ kĩu ndiũĩ kĩnjikĩrĩire ndũĩ kĩndĩ kĩrume ithawa irimũ ngai ona ngũkaga na mũciĩ kaĩ waumagara nyinwo nĩ toni we tiga ngwĩre niĩ nauma mũciĩ rũrĩa natigana nyinwo wa irimũ hata sijui ngai nĩguo acina ithakanĩro rĩngĩ ithawa irimũ ona tikuĩkanĩro acina rĩngĩ nĩatieka nakwĩra arĩtwe njohi nyina wa irimũ akanyua kunyua kũrĩa anyuĩ kagũre wĩna ma nĩ mũrĩu rĩu tũraria ũguo nginya ndareigua tĩkwĩigua ndareigua hai that's the fact ngai na tareke ngwĩre mĩeri ta ĩtatũ mĩthiru he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩona kagũre kĩrabu hai kĩrabu ngĩrigua atĩrĩrĩ andũ ambĩra niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndirĩ ndona nyina wa irimũ mũrĩe-rĩ maybe nĩ kwa mistake unajua watu hufanana koguo nyina wa irimũ nĩ aranyua njohi ũkarĩtwe nakwĩra wana ndaremenya niwana kana namba natigana mũbingĩra nyũmba nathiĩ na ndiramũhũrĩra thimũ na ndaroya tondũ ndirenda ane ngiri ciakwa ndamũkombithirie like 3 months ago na tũgianĩire mbeca icio na kagũre tũkagiana rĩu nginya ndamua gũka nyũmba kĩrimũ gĩkĩ kaĩ ũnjĩkĩrĩire ndũĩ ngai ona kĩoro ndingĩtwara nginya kĩoro-rĩ we nĩ ndakora mũnjama gũkũ anegenete atĩa anegenete akora anjĩke atĩ ndĩ nyinani we kĩrimũ gĩkĩ akie Mungu unjĩkĩrĩire ki ũkĩndũ unjĩkĩrĩire na tĩiria ndindario tomu hĩndĩ icio ingĩ ikoragwo irĩ candu we ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩathiĩ ndathingira nyũmba ndĩ njera thiĩ we ũgakome onawe amata waku ũkoragwo Nairobi ngũhoera makũthe twarwo Nairobi tiranjiba icio ciao kwenda kabisa thiĩ toro rũciũ tuonane nganyua karita ritũ kũrĩ gaka ngore handũ ikomeire na tũtikaria na
nake tiga story nyingĩ nawe ndũrengarengaga thimũ ũreciria acio nĩmo Safaricom nĩmo mambete mbeca kũgũra thiĩ njege thiĩ gĩtirengaga thimũ na rũkĩrio ũmũthĩ Ngai gĩtwaro kĩoro no eka atĩrĩ na mũtiga nyũmba thiĩ mwarie thiĩ ũmũkore nita makania gwĩtĩkia nita makakagũre ndamakagia ndĩrakwĩra makothe kagũre ũmũthĩ nĩegwĩtĩkia yani akanyua njohi ini kesabi kaĩ my sister arogiro ũcio no arogiro ĩno nĩ angĩ arogiro no makai mwathani ĩno ĩngĩ nayo nĩ ya mũrango thiĩ ũmũkore kũu nyũmba tamakania gwĩtĩkia ni Ngai rĩu no wamũrogire Ngai thiĩ tu sawa no problem kinya mwathani makothe nĩ mũkĩrĩgu atigire njohi na kagũre atigire wana ĩtota gũtigĩra nyau iria ĩrorage Dipeja agenda giruke kubi ora ni maũndũ wega kidi mũndũ wa thimũ alo Sele uraruma atetoro ndiro ndiratindĩka we rĩu atatiga toguo tondũ nĩndakĩnyitĩka nĩma ndeciria atĩrĩrĩ gũcorera makothe ndeciria ngũmũigĩra kĩũndũ atekwĩruta nĩgetha rĩu kĩũrĩciria njohi ariganĩrwo na tondũ nĩnjũĩ mũka bicho na arĩa angĩ atongoria ao no magũka rĩ ngũmaenia atĩrĩ kwanza ngũmaenia makothe rĩ ndĩramwĩra mũtumia ũrĩa ũthambagia kanitha kaira gambe ng'au ũhoro wa njohi nĩũthirire ĩni ndĩmere atĩrĩrĩ ni stress nĩĩratũmaga nyua njohi kũgĩka atĩ kau nĩgakũrĩa